twakorwo twari horo wa thogora wa muturire wa njira ucio niguo ndure wi wa mbere na no kuongera kuga ati uhoro wa thogora wa muturire ona ti ndeto cia kwaririria ni thirikari kuhingia na ni undu tukwenda kuona hari maundu mere turaugite niguo twitikire kwambiriria kuga demonstrations ni ciaro wa mbere wari wa kuga atiriri munene wa bururi tondu nake ni ndaigua Bishop kiuga ni arama murigicirie ni ehura githuri muno akiuga we ni mundu wa gutishwo ni maandamano. Mnafikiria na akaheana rugano rwa Raila akauga mimi mnaweza fikiria tunaweza kaa na mimi mambo ya handshake akameneria muno koguo nake tukeria na Kunz ni twamwirire no twende kuigua kiaria na njira njegega na turaiguire aria na njira njegega na tugicoka tukiuga aikoni ari na bata wa kwaria aikoni akwenda ithuĩ tutige maandamano ambe commit kurugamia ndeto cia ABC ucio ni undu urariho niguo tuone goodwill niguo tuone mundu ucio ni hari na goodwill kaundu karia kangi na twani twakiugire twarikia kwaria na media ona mbere ya kwaria na media hari ndogire ni tukwenda kuona ona tukiambiria kuga kamiti no raikara kamiti-ini muturire ukiambiriria kuhuthio wa Kenya tondu icio ti ndeto cia kwaririria maria magire gwikwo thirikari ni wi tondu maneko na makoneka magithie na mbere andu mana maraiga ona gukiragwo guo ni mubati kuhe thirikari ihinda andu makoiga thirikari ndingiuka ithondekete maundu mamwe overnight maundu mamwe ni merio tangika ndungiko weherie uteithio wa mundu mutige atari no teithio tondu teithio wariho uteithio ro ucio kiambo chokio muira mare mongereirio ungi mateithie riu hindio ni makuoneka no ni kweheria mehererie moteithio maria marikuo na ndira gucokera ringi njuge ona ugwati duonekete reke kadi ino ya NHIF uhoro uria turari twerekeire kuga wa universal health care collapse muone mwambirie kuigua gwati uria wacoka already borithi mena thina uria tahana tondu muthondekere wao ni weheririo haria mari mutigai ndangĩingĩra kũrĩa arathondekagwo one uteithio ucio maundu ta macio mamwe matari marakuukira matari maraumira andu matari marambiria kumaigua ni mokuigua ni mora uraigua tukigeria kuhita na tondu ni gukuhita na muno andu amangia kugiririo no ko gwikuritu muno na mukenya ni uko na thina mwingi he mundu aranyandikira kiuria SMS na mundu aretwo Mwaniki wa kuma o haha Nyairobi njire biacara araruta riu haha haha Nyamakima ena ciuria igiri aroria aroria kiuria kia mbere he kaundu kega muona na thirikari tondu nginya kigina kia hasura gioka gikianga mwigire tita muonire kigina gikinyanira ucio nundu wa mbere kiuria kingi aroria ithuĩ ahuria biacara amwe twathie hathara ri na biacara citu cia huru hindi ya maandamano ri witu atia undu uria ungi wa mbere gwenda kuga ni ati riria tutarai na thigari na ituthiete kundu kuingi muno maandamano nginya Githii gutiri biacara ya mundu yahutirio thirikari yoka niyo biacara irambirie kwa nango na Mwaniki ni akwenda arumarumirire o amenye wega andu aya maraukire kuingirira undu raturaga wa thayo oria thirikari ya tuika ni aheo notice nirio kwagia mbara ri mbara yo yauma nako murugamo witu ni ati andu aria maraumagira aria maratuitagiriria mai ndungitiririo mai ukicaririo thayo ni mundu na kuri no ithu turabanga uria andu makunyarirwo anyariri a biacara ni thirikari na no ramonire mebangite na makoya power saw magathie kurenga miti mugunda na makoya ng'ondu na magathinja na magaciendia barabara ni uiro riku ungikorwo Mwaniki akienda wa kuona niguo amenye mwanangiki mundu wa kiunuhu na mundu destructive ni uriku gatagati ka andu acieri ni uiro riku ungiagikorwo agicaria onake ni atige kwihinga maitho gugu muriga ni kuhandirwo marahandagirwo andu akwa acio ni kunekuo na no ri maigua makiruta wira ona amwe ni maguka magakwira turari kuna turari na ng'ania turaheo ngirici turaheo ici turero twike aci uiro cio othe uri kuna wihurite social media ini koguo no mundu urekira nyamu ya tutara maitho na ndeto nio iraria kuhahurania muno ati thirikari no rihe andu niguo moke marehe bara gutwike ati maandamano ni ma bara togire kuma kiambiriria-ini ithuĩ maandamano maitu ni ma thayo ona ria turicoka kiharo
aikorwo matikuhingia tugucoka na njira ya thayu na tutingi gituika kuhahurwo ati tondu andu marauga ndeto ya Northlands mwita kiama ni mugucoka kumitindika kana mu oro Northlands tutikwenda gutindika ta kiama tondu kuhana tari Uhuru turaria ciake giko kiu nikio mundu mugima wothe na makiria mundu ciarirwo ruriri-ini rwa Mugikuyu agire ukorwo akiona uria tureikire gwikira thoni nyingi muno maitho-ini ma thi yothe na haria ona uhoro rakwire Mburitatha hari me thirikari-ini ni riria mambiririe kuoneka githi thirikari ino no ithondeke andu mathie manange indo cia mundu na borithi ciage guka mathaa 24 mathire na borithi iria ciaturaga ire police post yari kuo yathondeketwo 30 years ago na no borithi kurigana na information ya twairwo ni borithi mahoete ha gwaka niguo mahote kurangira matura macio nginya mwihoko ria gutarari andu aingi muthenya ucio kwatakagwo police post yo yathamirio borithi othe agikorwo ni kuratakwo na nginya munene mwene mugunda ni ahurite report kwi borithi na kamera we have this information ni kuroka ni kuri andu mabangitwo guka kwananga indo citu na maroka muthenya muna na borithi gutire ikinya moire report icio kirire-ini wa OB na tiemwe na tigire kiria kirangenirie ni kuigua andu na no wega kugwetera haha ni kuigua andu mabangite na no tuguteithania nao tondu mokite kuri nie makienda guthie kuhanda riu miti iria yacinirwo ona iria yatemirwo andu marenda guthie kuhanda miti kuonania giko kiu matikuhanite nakio ona kuri athuri marauga nie ni ngoka na ndurume yakwa na ngoima yakwa njokie mugunda ucio ti Ugikuyu na mundu ni atige gwiciria undu ungi giko kiu gutiri undu ungika ona bare mahiga maria mathire kuhurwo kuria Spectre industrial area gwathiria nake 20 kiria mathiete gwika mathiete kungaura ruthingo no magithie mari anini tondu magayanire kienyo kimwe gitumo Spectre kienyo aria angi magithie mugunda aria matumirwo kuria makinyiha ruthingo rukigia na hinya magiria kuruinia rukirema makiambiria kuhura icicio na mahiga koguo maundu mari mabange na mabangirwo micii iramenyeka na mabangirwo ni andu maramenyeka na maritwa mao na thimu ciao na uira wothe uriho waria mabangaga maundu macio mothe koguo mundu gwitwo Mwaniki no nyende anyite ndeto na uguo niguo kuri na ni undu rokire rwakiha muno eke tucoka kamiti ya githurano ni ndiraigua mwana mucemanio nigetha mwicagure timu tutikinyete gwika ithu tutikinyete gucagura timu tukwena mucemanio na tauma guku twena guo kuma thaa 6 niguo twambirie kumenya uria tukwenda gukinyukia ndeto iyo na ni kamiti githemba kiriku tuko tugithura twina gucemania na bunge muthenya wa Thursday niguo tumenye niki na ningi no wega ukigweta andu nao makorwo makimenya mweke woka ni uhana atia ti kamiti ya tumaundu uria andu mareciria uyu ni mweke woka kuringana na uria kuri ni mweke woka wa kurunga maundu tondu wa 2022 no ni undu wa gututwara miaka ingi 10-20 guthie na mbere koguo ni gukorwo major constitutional amendments proposals ikumikwo na ni wega tuigue tugwete tariu no kuigua proposal ire itumitwo bunge ni William kana ni Ruto arauga ni akwenda Busia yaturanio ituike kaunti igiri kuria gwitagwo Migori yaturanio guthondekwo ya Kuria na eri engi no kaigua ni kuri na kundu ta kuu na Ikuru yaturwo ituike igiri na tugakiuria atiriri watura Busia watiga Kiambu yake watiga Kirinyaga yake aikorwo iraturwo ni tondu wa andu ri ona iria ciri citu na nicio cina andu aingi a Meru na kuria kungiri ona cio ni ciaturanio ucio ni umwe wa keri ni hari uhoro wa kuga atiriri indo ici citu turigayanaga atia haria turi umuthi na tugwetete ringi kwi mundu uranyita ciringi 20 uria ungi akinyita ciringi 2 kuma gwi thirikari rugano ruru wa one man one vote one shilling ti kaundu ga kuga ati ni mbeca iragayanwo ni mikire ya maundu na miatwaniria ya constituency ya counties iyo yothe ni maundu maguka metha iguru kahinda-ini gaka na niwega kuga ati ni tugukorwo tugitindika muno niguo na ithuĩ tuongererwo
icigo cia bunge aiko ni makwenda gwatura county ti kaundu kahuthu ucio ni undu tari muhuthu no naguo aiko ni iraturwo iria ingi ona citu ni ciaturwo ciganana na ciaria angi ati bata gukoragwo na county ta Kiambu ina andu milioni 2-3 na iria ingi yaturanio kuria ni andu 100,000 riu hau ni kuhinyiriria andu na maundu ta macio ni magukorwo ho hari na tofauti nene muno ya thabari ya ndeto iria ya kuga bipartisan bipartisan ti ya guciara andu acio marauga ati ni hadi shekira acario na iturigia na kahinda gutariria bipartisan ni kuga atia giki ni kiundu kiritu muno kana kiarie muno gikwenda andu marikire na kumenya ni kuga atia yes muheshimiwa turete kurikiria ndira kurikia nacio rigiri kuma inde twambiriirie mĩario no ndiraigua wikirite taito President William Ruto ndiraigua ukiuga William Ruto hingura sava sava niyo itaga mundu president kana wayo ukorwo president namba nicio cietaga mundu kogo mutire murakora sava ona kunsi ntwamwirire utwitikirie tutingihota tondu sava irauga ndwahotire information ni atu nayo irauga ndwahotire na mundu aheagwo taito ni kuhota na ikono wahotire na wina wira wa kuhota nduhingure no kire kire kiha mheshimiwa riri murathie I mean kwiragwo mugithi negotiation muthie mwina good faith yes nikio raigwa togire good faith ni kuga atiriri tamba utwire atiriri IBC wahunja uri wiki na wabiria guthondeka ingi uri wiki ya guthura 2027 amborugamie tugo tuone good faith on your side twanyita ucoka wambiririe kuoneka ni uragwithia muturire wa andu uhoro wa gwita president ya gwatire negotiation hingura sava so munathie negotiation na thirikari mutaratambura negotiation na regime not a government twathie negotiation na regime iri ya William Ruto yes sawa turekie na ruriri tucia ruriri ruriri ni rukigayukanire muno ruriri ni hari na bata muno wa kumenya ati mwekio waigirirwo metha iguru twaga gukorwo twiciritie muno kiria turatwara ho ni tukuma uguo ithui no gwire tondu uteti mundu ni ikagia maitho mundu gwitwo William mubango wake uri arebanga naguo wara guthii na guku mbere arebanga na Jaruo nicio batie kundu gwitagwo South Nyanza na injira kuonio ni Raila twindege-ini haria atagetete rugongo ruria atagetete kukuria Nyanza oete andu a South Nyanza na ni guturaga na ngucanio gatagati ka andu acio kuma matuku ma tene uguo arageria gwikira kwacokia njatu iyo thiini wa ruriri rwa Jaruo oe kienyu kiao acoke agire baruhia ithuĩ witũ ni arikirie naguo tutire mathabu-ini make moteti wa mbere ona nokio kuona andu aitu makieka maundu magika yundu magacoka magatigwo kiharo manikitwo magakinya nginya kubanga na makauga na kanua kao ati ni makwenda guthie mugunda na matume miti na mature na maheane broti na mageka uguo magacoka magatigwo manikitwo tondu wira wake riu ni gutucambithia na ni arahuthira utunua twitu gutucambia uhoro wa kumenereria uhuru na uhuru ni muhe gitio ni andu aingi muno thiini wa bururi wa Kenya agikorwo we na uria ungi ndumuhete gitio tiga gwiciria ni andu aria angi matamuhete gitio na nikio kuigwa andu makiuga atiriri ni tukwenda mweke wa guthie kuhanda miti na tukwenda mweke wa guthie gucokia ndurume ku ari njira ya gucokaniria ruriri na kweheria andu acio makoretwo makihuthirwo nwe gakuga atiriri turi kuhuthira anake aitu uru tukimetaga jeshi tukameta mungiki matwikire ati metagwo jeshi icokanirie thie geke uru anake ni utonga wa ruriri na ni tukwenda kumahuthira wega ni tumacokanirie magitwarwo thukuru magicaririo colleges na maundu maria mangi no kumacokaniria ati niguo mathie magathukie biashara ciene kana niguo magathie magacine migunda yene kana niguo makahura mundu tetini ria turari kanitha haria Ruiru ni ukuona andu mahanyukiria anake aria ati moke maugiririe nginya kanitha kana mundu aumire no mutongoria kanitha akahanyuka nja gukwagira anake moke ni uru muno kwambiria kuhuthagira anake itu na njira iyo no ndu ina bata ni atiriri no nginya icon tu kwenda kugia na gitio
aiko ni tukwenda ukagia mweke wa ukorwo tongore-ini wa buruni uyu na tingira gutuika ni gwitwo ni gukorwo ni twirugamitie na hinya witu no nginya turuthiririe mweke uyu woka metha iguru tukuhuthira atia ni njui ni tugukorwo turarania na andu taitha turai na anake atongoria aria marugamite mwena wa Kiambu Kienyo Kigima no kaigwa makiaria maundu maya marenda moke mareho ha metha iguru ni maundu kaigwa ni maundu aria andu marona na matingenda gutigwo na thutha tondu ni kuri na maundu maingi muno tukwenda kwaria tumenye ati ithui twari bururi-ini wari agricultural productive no umuthi twina andu aingi muno matarira ona korwo mokiraga okuo ndungiuga ukira guthie kurima tondu ndari ha kurima ona kwaheana bataraitha oya ndai na gundu arathie kuhanda tondu ndai na mugunda maundu macio tungia kumathondekera haha maratathi-ini maya magatiba ni tukugia na kwakorwo twatigitwo thutha ringi miaka mingi koguo mimi naomba tuheane iteo mundu mutongoria ni atige kurumwo tiga kuruma na irumi gutie kindu iteithagia nako tiga kunyarara ona tiga kuigirira mundu igenyo ati ugage bururi wina thina ni tondu wa mundu ng'ania ni tondu wa Uhuru ni tondu wa Ngeithi handshake macio ti maundu mangiteithia kana ugage ni njagite tondu ni ari njagite kwandikwo wira tondu wewe mwandike koguo no nginya hutwo niguo nyandikwo macio maundu matigituteithia ni gucaria njira cia uteithia kana cia gukurakura utoria kwana korwo hau kabere na twina mweke mwega wa gwika uguo ni no njuge ta thiini wa kiama kia Jubilee turi kuo na tugukorwo tukigeria kunyitithania andu ningi mundu urenda gutuika mutongoria ruciu ni oke tukumuonia njira ni tukumuteithiriria ona ni tukumugeria kumuhigia na tukugia na kuria kuri andu matararia citu ni tuguthii tugithondeka shadow leaders ogo twina mubunge taragia citu na ndari na bata witu ni tugugithia mubunge shadow uria ukorwo akiaririria andu ya cikaro iria igukorwo kuo niguo tutigatigwo na thutha. All right, thank you tukinya, thank you so much no kuona ithu, thank you muhecimu ni tugicuthiriria tuone kiumia giki muheanite kimwe maundu na megugithie tukehoka maundu ni megukegera ningi mutigagicokeni na ningi mutikahurwo na mutikahingwo tondu murari ahinge ni kuhingwo ni mwahingitwo ira murari ahinge biu ya internet bio murahingitwo wira ni kunzi urarutira wira fine tukehoka maundu na meguthie na mbere kwagira. Thank you muhecimu. Thank you muno muthenya mwega. Murathime. Thank you so much. Anake uma